Muciĩ wa Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrĩ namba nene ya aikari, mĩkawa ya riri, wabici cia ngathĩ ya igũrũ cia thirikari hamwe na cia ikundi cia kĩmabũrũri. Maũndũ ta maya nĩmo athũkia thayũ mendete, na Nairobi ti ng'eni na ciĩko cia wĩkinaĩ, kuona ona mwaka mũthiru mweri-inĩ wa Januari nĩguo nyũmba cia wonjoria cia Dusit ciatharĩkĩirwo nĩ itoi. Ũmũthĩ ũgĩthiũrũrũka mĩkĩra-inĩ ya barabara cia Nairobi, ngari cia borithi nĩcio irahũra mĩriũngo na ingĩ ihandĩtwo barabara-inĩ, nakuo mĩkawa-inĩ ya riri, maabithaa borithi megetete gũtigĩrĩra thayũ nĩwarũma. Nja ya mũkawa wa Hilton harĩ na ihiga rĩrĩa mũingĩ ũikaragĩra hihi kũhũmũka kumana na mĩhang'o yao ya o mũthenya taũni-inĩ ĩno nene, no rĩu matiretĩkĩrio nĩ maabithaa a mbũtũ ya GSU arĩa mahũrĩte kambĩ ho. Na gĩtũmi kĩa ũgitĩri ũyũ ũrĩa wanjĩrĩirie thikũ 10 hetũku nĩ riboti cia ũgacerũ iria cionanagia Nairobi no ĩmũrĩkwo nĩ ekinaĩ gũgĩkuhĩrĩria thigũkũ ya mwaka mwerũ thutha wa tharĩkĩra ya ngari yarĩ na nduthũki bũrũri-inĩ wa Somalia thikũ 8 hetũku ĩrĩa yoragire andũ 78 na matharĩkĩra ma nduthũki rũgongo rwa bũrũri. Ikinya rĩa thirikari ya Amerika kũraga mũnene wa gĩkundi kĩa mbirarũ cia Iran mũthenya wa iyo na tharĩkĩra ya kambĩ ya mbirarũ cia Kenya na Amerika mwena wa Lamu onacio nĩ icangĩire ũgitĩri ũyũ makĩria mĩkawa-inĩ kũrĩa raia a kuma bũrũri wa Amerika maceraga gũkũ Kenya. Ndio naona usalama tumeweka, askari wako wengi town, lakini usalama iko sawa sawa. Na ukiangalia hali ya nchi vile dunia inaendelea, siasa ya dunia pia unaangalia, unaona ni nini inaendelea katika hii dunia. So askari mpaka wawe macho. No thengia ya mĩhang'o ĩno yothe ya honge cia ũgitĩri, mũingĩ Nairobi na bũrũri-inĩ ũrathiĩ na mbere na mĩhang'o yao o ta mũtugo, ona gũtuĩka amwe nĩ marona wongerereku ũrĩa ũrĩ kuo wa ũgitĩri. Mũno ndene keniko mwa Nairobi, maafisa ya polisi babainge nibekirite ulinzi sehemu mbalimbali na kinyana haja tureto kuona beto kurukire twanjiria kuogofia ni mbili gwita na mbere. Nĩ ũtiganu ũrĩa ũrĩ ho wa ũthingatithia wa ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri, mwena ũmwe mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao matekwĩhũga, na kuo guoko kũngĩ maabithaa borithi megetete gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ikinya rĩa baca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.